Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Kitui nĩĩteteire ngavana wao Charity Ngilu thutha wake gwathwo ekinyie mbere ya kamĩtĩ ya bũrũri ĩgiĩ ũiguano na ũrũmwe NCIC nĩ ũndũ wa gũtuthũka mĩario arehire ngahĩha ĩgiĩ wendia na ũgũri wa makara na mũthanga kuma mwena ũcio. Na tunataka hiyo speech ambayo gavana wetu alitoa uisikize mzuri, Bwana Kaparo, uisikize mzuri, utuambie ni wapi Ngilu amepiganisha makabila na utuambie ni kabila gani. Nao mabishofu wa kanitha wa AIPCA matongoretio nĩ Archbishop Julius Njoroge Gitau maugĩte rĩu nĩ maninĩte njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ kao na nĩmeharĩirie kũrutithania wĩra hamwe hatarĩ na kũgucania. I would like them to be stable, to be calm, and to participate fully in the reconciliation and unity process. But here I say, this reconciliation and unity process is not a short process. It is a process that will take time. Now I have initiated the process. There will be a panel to handle the issue. There are mediators to be included in the issue. Ũtongoria wa kanitha ũcio nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ haro gatagatĩ ka mabishofu. Kũngĩ nakuo atongoria a kanitha kuma Ikamba-inĩ rungu rwa gĩkundi kĩa United Kamba manyitanĩire na ndundu ya athuri kuma mwena ũcio nĩmorĩtie atongoria a mũng'ethanĩro kũhe mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo makiuga nĩwe wathurirwo nĩ mũingĩ. Atongoria aya nĩmaugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ no ti ihinda rĩa ũteti. Wajaribu kuzingatia ile dialogue ikiwa wanaanza kuongea na viongozi, na baada ya kuzingatia dialogue wa Yesu alisema anatuachia amani, waendelee na amani. Mũthia kambuni ya Media Max Network ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire nyũmba cia mohoro cia Kameme TV, Kameme FM, People Daily, K24 na ingĩ nyingĩ manyitanĩire na thibitarĩ wa AIC Kiua Kijabe nĩ marambĩrĩirie tabarĩra ya gũtigĩrĩra ciana iria ikoragwo na mawathe nĩ ciarigitwo. Kĩaria mũthĩ wa ira hĩndĩ ya gũcokia ngatho kũrĩ arĩa mamũkĩrĩte ũrigitani, manĩnja ũrĩa ũrũgamĩrĩire wendia thĩinĩ wa kambuni ĩyo Matthew Karanja nĩ araugire nginyagia rĩu kaunti 16 nĩ cigunĩkĩte na mũbango ũcio. So far, we have done over 16 counties with the campaign that we are having, a Help Me Walk. And for us as MediaMax, that is something that we decided as a company to come in and actually touch these kids and try to actually turn around and improve their lives. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Njamba Njĩthĩ, Wairobi wa Gatuma.